Nĩ ikereka rĩa 17 rĩa mathomo ma ũtongoria kũrĩ andũ ethĩ mũbango-inĩ wa Equity Leaders Program rĩrĩa rĩrehete hamwe arutwo makĩria ma 700 kuma ituri-inĩ ciothe cia bũrũri. Aya arĩ arutwo arĩa mekire wega makĩria kĩgeranio-inĩ kĩa mwaka mũhĩtũku kĩa Form 4 kũrĩa arutwo 337 nĩ arĩa marĩ mũbango-inĩ wa Wings to Fly, nao angĩ nĩ arĩa mekĩte wega o harĩ gĩcigo kĩa ũmbunge. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa mohoro kambuni-inĩ ya Royal Media Linus Kaikai atarĩte arutwo aya kũgĩa na wĩhokeku ona gwĩkĩrĩra gwĩka wega ona rĩrĩa hatarĩ mũndũ ũramacũthĩrĩria. Integrity means being honest, consistent and morally upright. Kaikai agĩtũgĩria arutwo aya ningĩ akĩmathingata gũthara wĩthĩ wao na kũhũthĩra wega hatarĩ gũte mahinda. The time in your hands right now, that is the time you've been waiting for. Don't wait for later. Don't do things later. Do them now. Arutwo arĩa mamathĩte mataro maya magĩkenera mweke ũyũ. Ndĩrathomagira cukuru wa Shimorate wa Mombasa harĩa ndĩragĩire A+ ya 83 points. Naguo rĩu Equity marokire maranjoya. Ndirarĩ ũmwe wa arĩa maragĩaga scholarship no maranjoire ta top county student. Ndĩrenda kũmacokeria ngatho mũno tondũ wa kanya gaka karĩa matũheire na ũrĩa maratũbundithia maũndũ ma ũtongoria na nĩnjũĩ maũndũ maya nĩ magũtũteithia hau mbere. Ndĩrathomagira cukuru wa Alliance Girls kũrĩa ndĩragĩire grade ya A ya 84. Ndĩracokeria ngatho Equity gũtũhe kanya ka gũthomithio maũndũ ma ũtongoria na maũndũ ma mũtũrĩre. Mũbango ũyũ wa bengi ya Equity arĩ kĩonereria gĩa kwĩhotora gwa bengi ĩno kũrĩmĩra mbeũ ya ũtongoria atongoria-inĩ a rũciũ. Kwĩrũngĩrĩria mĩtugo, kũgĩa na wĩhokeku ona ningĩ kũrũgamana na kĩhoto nĩ mamwe ma marĩa arutwo aya makĩria ma 700 makoretwo magĩbundithio na marathiĩ na mbere na gũbundithio rĩrĩ maraharĩrĩrio kũingĩra mawĩra-inĩ matiganĩte ona ningĩ gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ kĩa mathomo ma ngathĩ ya igũrũ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, Getu Wangari Maria wa Mũigana.